Riuma igongona rĩa thabarĩ ya muthia ya gũkahurũkia ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kitui ya ithũĩro Francis Nyenze mũciĩ gwake Kiondoni mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Kitui. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa tauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ agathĩrĩirie Nyenze ta mũteti ũrĩa heanĩte kũrĩ bũrũri ona aikari a Kitui ya ithũĩro kũrĩa oho eranĩire kũnyitanĩra na nyũmba ya Nyenze ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ithomirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. I stand here to testify that Francis Nyenze put the interests of the country ahead of his own or any other political consideration. Tukihugukira ciĩgiĩ ũhithũkia wa ngari, maobitha a kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ manyitĩte ngari mũthemba wa Land Cruiser ĩrĩa yorire mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku na ĩrĩa nĩ ya thirikari ya kaunti ya Garissa yonekanire kaunti-inĩ ya Mombasa ihithĩtwo kambuni-inĩ ya Kenton CFS. Kurekwĩrwo ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Garissa na Thief Jama nĩ akuruhanĩtio harĩ kũra kwa ngari ĩyo kũrĩa rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Dhamana yake ni kama milioni 9, milioni 10. Na ndio tumekuja tumeishika hapa sasa. Uchunguzi umechukua karibu miaka 2 kuja kuipata hii gari hapa. Kũgena kwa arutani ya universities cia mũingĩ nĩ mamenereirie mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo university-inĩ icio makiuga kabira na kũingĩrĩra ũteti mĩhang'o-inĩ ya kwambatĩria arutani acio ngathĩ wĩra-inĩ hamwe na mĩhang'o ya kwandĩka aruti a wĩra university-inĩ icio nĩ ũhotometie mĩrutĩre ya wĩra. Arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a universities Muga Kolale ũndũ ũmwe na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩu Constantine Wasonga arĩa mathing'ĩrĩirie kwĩra arutani acio maiguithanĩrie gwĩkĩra ngirimiti ya uruti wĩra na thirikari kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 2 na kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ. Na tũgĩtiriha nĩ kuuma na birigiceni nene ya kweheria ngari iria itarĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ yo Philip Opio, ngari nyingĩ nĩ cihithũkirio na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Olkalau na matereba a ngari icio makinyio igoti-inĩ kũrĩa mahũrirwo ndosho ya gatagatĩ wa ciringi 500 na 10,000 o mũndũ kũringana na mahĩtia marĩa anyitĩirwo namo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuuma Mohoro kũndũ na kũndũ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.